Kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ehandĩte cemba atũmenyithie ũrĩa gũikaire kũrĩa mwena wa Naikuru. Ĩmwe kwa ĩmwe kinya kũrĩa mwena wa Naikuru. Ngatho cia mwanya wa Karura wa Nyũtũ. Ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kĩa Bahati na itũra nĩ rĩa Kabatini kana handũ hetagwo Hodi Hodi. Gũkũ mĩaka 2 mĩhĩtũku kwarĩ na rũgano rwarĩ na kĩeha mũno kuona andũ 8 nĩ makorirwo magĩkua kumana na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana kana njohi thumu. Na rĩu haha ndĩrĩ na amwe arĩa makorirwo makĩhutio nĩ ũhoro ũcio, amwe magĩkorwo kinya nĩ morwo nĩ andũ ao, amwe magĩkorwo kinya nĩ mate ũhoti wao wa kuona. Na haha ndĩna mũndũ ũmwe ũgwĩtwo mũthuri ti Kĩmondo, korwo no ũkuhĩrĩrie ũtũtarĩrie ũrĩa ũhoro ũcio ũhana kuma mũthenya ũcio, kuma mũthenya ũcio wathire ũkĩnyua njohi ĩyo na marĩa macokire makĩrũmĩrĩra. Ambĩrĩria na gũtwĩra marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Kĩmondo wa Kĩmani na ndĩ mũikari wa Kabatini. Niĩ mwenyewe nĩ ngwĩyũria kana nĩ ngũria harĩ arĩa marakĩndorera kana arĩa maranjigua, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matigarire thĩinĩ wa arĩa makuire itũra rĩu rĩa Hodi Hodi thutha wa kũnyua njohi ĩyo njũru. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩnyuire njohi ĩyo njũru nĩ ndakorirwo ndĩ wa kũra maitho na maitho makwa makĩũra na makĩũra. Rĩu thaa ici ũguo njikarĩte itarĩ maitho, na ngauga kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra njohi mambe matigane nayo kana mamĩrekanie nayo biũ. Rĩu niĩ kwanja harĩa ngĩrĩ ndĩ handũ hatĩka-inĩ mũno, tondũ nginya ndĩ wiki na nginya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ kũbahatisha, tondũ no nyonire mũndũ ũkũndehera rĩngĩ 50 kana 100. Rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ handũ hangĩ ndegemagĩra na ndirĩ wĩra ingĩhota kũruta. Rĩu no Mbere ĩyo wekaga atĩa na nĩ mawĩra marĩkũ warutaga marĩa thaa ici ũtangĩhota gũkorwo ũkĩmaruta? Mbere ĩyo ndarutaga wĩra na ngari cia transport. Ngari ya transport nĩ ya gũkua mahiga, mĩthanga kana kĩrĩa kĩngĩ gĩngĩkuo kĩa mĩako, nĩguo wĩra ũrĩa ndarutaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrutaga wĩra ũcio nĩ ndacokire ngĩtũngana na mũrata wakwa na akĩngũrĩra gacohi, gacohi kanini mũno, gacohi ga ciringi 30, na nĩko gatũmire maitho makwa more, na mũrata wakwa nĩ ngatho athiaga atĩ kũnjokeria. Thank you mũno, na pole sana. Oho tũrĩ na mũtumia ũgwĩtwo Joyce Mwangi, na kwa mũtino nĩ akorirwo akĩũrwo nĩ mwarĩ wa nyina o mũtino-inĩ ũyũ wa njohi ĩno yakorirwo ĩkĩrugwo na mũingĩ ũkaheo njohi ĩno ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku. Ambĩrĩria na gũtwĩra marĩtwa maku na ũtwĩre mũthenya ũcio watariĩ atĩa harĩ we. Njĩtagwo Joyce Mwangi, na mũthenya ũcio wa mĩaka 2 mĩhĩtũku gwakĩire o ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, na gũgĩtuĩka andũ nĩ manyuire njohi ya thumu, na my sister Eunice Nyambura agĩkua na arĩ mjamzito na akĩndigĩra ciana 4. Nĩ hatĩrĩrĩkaga mũno rĩrĩa ndĩrona ciana icio ciake ikĩhinyĩrĩrĩka, itirĩ mami na itirĩ baba, na ndirĩ ndona ona ũndũ ingĩteithĩka, na ndarĩ ona ciakwa ho. Rĩu nĩ ngoretwo na ihinda rĩritũ na ngera Ngai ateme njĩra ũrĩa angĩhota nĩgetha ndeithĩke, tondũ nginya angĩ nĩ magĩte gũthoma tondũ wĩra no wa ibarũa. Ingĩhoya tu njohi ĩyo ĩthire na ĩninwo biũ, tondũ nĩ yatũgũthire igũtha rĩnene mũno, na twĩraga Ngai ateithie arĩa othe manyuaga mahonoke, tondũ korwo my sister nĩ ahonokete ndangĩandigĩire mũrigo ũyũ. No rĩu tondũ nĩ andigĩire mũrigo ũcio ndirĩ na ũhoti gwa thaa ici, ona ciana icio ciake nĩ nini, na ndĩrahoya tu mũndũ wa wendi mwega angĩndeithia, tondũ akuire gĩkuũ kĩa ruo o ũrĩa tu acemanirie na njohi ĩyo rũcinĩ rũmwe, na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ akuĩte ona mwana wake hamwe. Haya, mwĩroreri nĩ ũrakĩona ruo rũrĩa rwatigirwo gũkũ mĩaka 2 mĩhĩtũku rũtũire rũrurumaga aikari ngoro, na tondũ wanaruona anarũmenya, aikari a gũkũ mwena wa Kabatini Hodi Hodi marauga cia njohi harĩa imakinyĩtie maiguaga ciagwetwo, kana ciagwetwo gĩcigo gĩkĩ kana ciagwetwo kũndũ kũngĩ, ngoro ciao ikainama maririkana ruo rwa mũthenya ũcio. Niĩ njĩtagwo Wangari Maria wa Mũigana na ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru.